tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Barothi wa Thayo TV harĩa hothe ratũrĩra mũthenya ũyũ wa Monday ya tarĩki 21 mweri wa August nĩguo tũrorete gũtiriha mwaka wa 2023 ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ harĩa ũranjĩrorera wĩ Kenya na ituri ciothe ciĩ nja wa Kenya thĩ yothe tũgacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkorwo ũrĩ hau. Thengiũ nĩ gũ subscribe, thengiũ nĩ kũ join, thengiũ nĩ gũtũrũmĩrĩra, thengiũ nĩ gũ share ihunjio citũ, thengiũ nĩ gũ share story citũ. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria koguo wewe ta subscribe ĩte na wewe ta share ĩte na wewe ta join ĩte tuĩka mũmemba wa Barothi wa Thayo TV nĩgetha maũndũ marĩa mothe marario gũkũ matikae gũkũhetũkaga sawa sawa. Wa subscribe gũtirĩ ũndũ no ũmwe ũrĩ kũhetũkaga na ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Number 2 no gagũririkania atĩ Barothi wa Thayo TV kana Barothi Studios nĩ twekaga live streaming ũgĩkorwo na igongona o rĩothe handũ oro hothe thĩinĩ wa Kenya whether wĩ nja wa bũrũri kana wĩ Kenya no ũhote gwĩkĩrwo igongona rĩaku na njĩra nene mũno makĩria. Rĩngĩ ũkorwo wĩna igongona ta rĩa ũhiki, mathiko, graduation, conferences, anniversaries, magongona ma kanitha no tũhote gũkũ live streamera igongona rĩu rĩrorere ĩmwe kwa ĩmwe ona ũtarĩ Kenya. Wera batara tũgũtũhũrĩra thimũ tũbangane tũthiĩ kũrĩ igongona rĩrĩ na ũhote kwĩrorera wĩ nja wa bũrũri. Ũndũ ũcio ũkorwo nĩ mwega na to ũguo no tũhũraga mbica ona tũkoya video. Tiga rĩu live streaming nĩ tuoyaga video ũngĩmĩbatara gũkorwo hihi ũgĩkĩrwo handũ ta flash-inĩ kana handũ hangĩ oro hothe nĩ twĩkaga maũndũ macio mothe nĩguo gũtigĩrĩra atĩ igongona rĩaku nĩ twarĩgemia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Twĩna kamera cia kĩrĩu na drone ĩrĩa ĩrakũhe quality njega mũno makĩria na koguo no wega ũhũre namba ĩno 0718 4433 0718 4433. Ũngĩra kũhũrĩrwo mbica gũkũ ũndũ ũcio nĩ ũrahotekeka gũkũ studio citũ. Ũngĩhũra namba ĩno nĩũkũheo direction. Nĩtũraririe ũhoro wa rĩrĩa wagũra title kana wagũra mũgũnda wegĩra na title deed kana rĩrĩa warĩkia cukuru waheo certificates kana rĩrĩa gwatuĩka atĩ wĩna birth certificate na indo ingĩ cia bata mũno makĩria ũrabatara kũiga handũ citangĩhutio nĩ maĩ kana mwaki. Nayo safe box ĩkoragwo ĩrĩho nĩ maũndũ macio mothe. Nĩyo safe mũno gũkorwo ũkĩiga indo ciaku ndĩhĩaga nĩ mwaki, ndĩngĩingĩra maĩ, ĩna cabi ithatũ ici cia kawaida nayo ĩngĩ nĩ password. Koguo password yaku gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩmenya, nĩyo digital lock. Koguo ona wamĩkĩra indo ciaku cigũkorwo ciĩ safe mũno makĩria. Safe box ici ciĩna mĩthemba na toro ũguo tu ciĩna mũigana. Tarĩu kwĩna ya 60 kg, 70 kg, 80 kg ciothe irĩma bei tofauti. Kũmenya ũrĩa irĩma na mũigana ona kũrĩa ĩngĩgũkinyĩra twarĩrie kũhĩtũkĩra 0798 008 008 0798 008 kiumia gĩkĩ nĩkĩo tũratiriha Golden Honor Awards. Koguo twĩna kiumia kĩmwe peke yake kĩhĩtahĩtano gĩkĩra hingo mũthenya wa Saturday no eroka na koguo no nyende participate na njĩra ya kũhihinya *250*22# kũnjikĩria kura nĩ raithi tondũ nĩgetha nduĩke best media enthusiast ũrabatara kũhihinya *250*22# *250*22# wetio kũndi wĩkĩre 233502 wĩtio mũigana wa kura iria ũrenda kũnjikĩria na wona warĩkia gwĩka ũguo rĩu we ũrũmĩrĩre process iyo ĩngĩ ya M-Pesa nĩgetha ũhote kũnjikĩria kura. Hau no wĩkĩre nginya kura igana rĩmwe, no wĩkĩre kura 200, 300, kura 1000, kura 500 ũcoke rĩu proceed. Kura ĩmwe no ciringi 10 rĩmwe peke yake nĩgetha ngorwo ndĩ mũhotani thĩinĩ wa Golden Honor Awards 2023. Ndũcokorwo nĩ mwega wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barothi wa Thayo TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barothi TV Partners na Barothi TV Diehards. Barothi TV wega umaga na muciĩ. Leo karibisha thĩinĩ wa tabarĩra ya mwanya mũno ĩrĩa tũitheranagĩrwo nĩ maandĩko na tũkahinyia. Twĩna Pastor Mwaũra na rĩkĩtie gũkinya gũkũ studio citũ. Karibu sana. Amen. Karibu. Asante sana. Yeni. Turanĩtwo
muno no Ngai nĩ areka tũcemanie o rĩngĩ haha nĩguo rĩtwa rĩake rĩrĩheo goci amen ndakena nĩ kũmuona mũrĩ na thayũ nĩguo na nĩ ngwenda gũkũra kĩndũ kĩmwe thutha wa mbara nene rĩ nĩ kũrĩ na magetha maingĩ nĩguo Jordan yaihũraga hĩndĩ ĩrĩa kwagethagwo ũngĩona hĩndĩ ĩrĩa gwoka moritũ na gwoka mbara nĩ kũrĩ na rebo Ngai aragũtwara wow very good thank you so much yes toro uguo nĩguo ithuĩ mbara itũ ĩrĩa twarũa turahotana mwena ũrĩa ũngĩ na ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ tondũ wa gweta ndamba ndarurika ndi mbara ndirarua tondũ niĩ ona rĩrĩa kwĩna mbara njikaraga ta gũtarĩ thayũ wa Ngai ũkoragwo njiganĩte na ndĩmũcokagĩria ngatho tondũ if you do the right thing at the right time you have nothing to worry he muthenya ndarire mutumia wakwa reke tũkũhoera mũno ngũcie muthenya ũrĩa ndakũhũragĩra thimũ oh okay he muthenya ndakũhũragĩra thimũ na ngĩigua mũrigo tondũ ndokĩrire kwanja ona niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ tahana ta kĩrĩ mũrakaru angĩra mutumia wakwa kwarĩ kĩroko reke tũririkane ndungata ĩyo ya Ngai nĩguo na ndiakĩmenyaga nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere Ngai akĩrĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe ndina andũ aingĩ mũno mandirikanaga na mahoyagĩra wĩ ũmwe wao rĩu koguo niĩ mwonyona ndĩna thayũ mũkamenya Ngai nĩ anjiganĩte na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnyitana na ndungata cia Ngai ũhotwo ũmũthĩ ndĩrenda tũcotherie maũndũ merĩ kana maũndũ matatũ cabi ithatũ iria ingĩtũmothereme thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku na nĩ tũkũrora tuone ya mbere nĩ kwĩnyitithania na andũ arĩa mena Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũngĩaga gũtherema ke tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie Mwathani nĩ twagũtĩĩa nĩ twambararia ũnene waku nĩ thengio Ngai tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ nĩ ũgitĩrĩte family citũ nĩ ũgitĩrĩte mĩtũrĩre itũ kiumia kĩu gĩathira Mwathani tuonete guoko gwaku ngumo na gocinĩ cia gũku Mwathani nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twakwambararia tũgĩthiĩ na mbere na kĩbindi gĩkĩ Mwathani reke gũkorwo ho gwaku gũkorwo hamwe na ithuĩ ũguo nĩguo Ngai twahoya tũtongorie roho mũtheru wa Ngai gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka tũtarĩ hamwe nawe nĩwe twĩrekereirie ũndũ wothe mũthamaki tũkwaria mũthamaki korwo hamwe na ithuĩ nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ nĩ ũgũtongoria kiumia gĩkĩ Mwathani rwa mbara citũ korwo hamwe na ithuĩ Ngai tũtongorie mũthamaki tũnyite guoko hitha mĩtũrĩre itũ hitha destiny citũ hitha family citũ ũguo nĩguo Ngai twahoya nĩ twagĩkwenda Ngai nĩ twatĩĩa ũnene waku nĩ twakwambararia na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa ithe rĩa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho amen yes ũmũthĩ ndĩrenda tũcothererie cabi ithatũ ingĩtũmothereme thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩmwe twanarigwo nĩkĩ rĩngĩ twagaga gũtherema no ũngĩmenya maũndũ maya matatũ kana mana no nginya ũthereme thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na mbere ya twambĩrĩirie rĩ nĩ ngwenda gũthomera tu thĩinĩ wa Genesis 39 kwambĩrĩria hau igĩrĩ kĩambĩrĩria 39 kwambĩrĩria kamũhari kaigĩrĩ Genesis 39 verse 2 rega atĩrĩrĩ nake Jehova arĩ hamwe na Jusufu nake akĩgacĩra hau ithatũ na agĩtũũra nyũmba-inĩ ya Mũmisiri ũcio mwathi wake na rĩrĩa mwathi wake onire atĩ Jehova arĩ hamwe nake na atĩ Jehova nĩ atũmĩte Jusufu agacĩre maũndũ-inĩ mothe marĩa ekaga rĩ Jusufu agĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ make na agĩtuĩka wa kũmũtungatĩra Potifaru akĩmũtua mũrori wa nyũmba yake na akĩmwĩhokera ũmenyereri wa kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo na nĩ ngwenda tũcotherie haha na njĩra ndaihu nĩguo aitũ nĩ tũĩ mũtũrĩre wa Jusufu nĩ tũĩ nginya gũciarwo gwake na ũrĩa we mwenyewe agerire nginya thĩinĩ wa rejection kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmenwo nĩ andũ ao na kũmenwo nĩ andũ ao rĩ kana gũthirĩkanio kũrĩa gũthikanainio rĩ na gũikio irima rĩ gũtiagiririe Ngai akinyanĩrie kĩoneki gĩake na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũratwĩrokerera haha gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta kũnyitithania na Ngai Joseph onagereire moritũ macio mothe Biblia ĩiga atĩ Ngai arĩ hamwe nake na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ kĩrĩa ũrabatara rĩ
thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku rĩ kamaka tu nĩ Ngai akorwo hamwe nawe andũ anyu no makumene arata barothi no magũthinĩkanie andũ arĩa mũrĩ hakuhĩ nao no magũthinĩkanie no gũtiramakania megũgũthinĩkania atĩa no atĩ ũma nĩ Ngai akorwo hamwe nawe kamaka Joseph arathinĩkanio nĩ andũ ao na igua makamoya makamũikia irima-inĩ kumanagia na hau mageciria nĩguo mũico wake no Ngai rĩ arĩ hamwe na Joseph na nĩ kwenda kuona andũ othe rĩ ti andũ othe barothi ona ũmũthĩ ũguo mangĩkũmena ti Ngai no akwehererie andũ arĩa arona thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku gũtirĩ kũrĩ mũngĩtwarana na hambĩrĩrie kuona karĩ kagoka moritũ kagoka ruo no Ngai arĩ hamwe na Joseph na nĩ kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ watambũrire Ngai hamwe na Joseph kamaka nĩ Potifa na Potifa menye ndarĩ mũhonoku Biblia iria arĩ Mũmisiri akĩzora akĩona atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩna mũndũ ũyũ rĩ nĩ Ngai akĩmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wetagwo Potifa niĩ kĩrĩa ngwĩka ngwĩnyitithanie na mũndũ ũyũ nĩ tondũ thĩinĩ wake rĩ kwĩna Ngai na kĩrĩa ũrabatara barothi nĩ kũnyitithania na andũ arĩa makuĩte Ngai na mũndũ ũratũrorera kĩrogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa ũrabatara thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku no kũnyitithania na andũ arĩa makuĩte Ngai kamaka Faro ũrĩa kũnyitithania nake gwatũmire Potifa we mwenyewe athereme tondũ arorire akĩona mũndũ ũyũ ena Ngai akĩmuoya akĩmũiga gwake na Biblia igate maũndũ make mothe kumanagia na hau rĩ magĩcenjia tondũ oya kĩrĩa Ngai endete na ũmũthĩ kĩrĩa ũratũma wone andũ aingĩ barothi makĩaga gũtherema nĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere matirenyitithania na Ngai no wage kwĩnyitithania na ndũngĩhota kwaga kwĩnyitithania na Ngai mũtũũrĩre waku ũgacĩre na andũ aingĩ mathĩna marĩa twĩ namo tũriganĩirwo nĩ kũrĩa Ngai rĩngĩ atũrutĩte na njugaga mwĩtĩo wambagĩrĩria hindi ĩrĩa twariganĩrwo kũrĩa Ngai atũrutĩte hindi ĩrĩa twariganĩrwo gwĩ kĩndũ twarĩ kĩndũ gĩtarĩ Ngai agĩtwoya agĩtũthondeka hingo ĩyo nĩguo mwĩtĩo wambagĩrĩria agĩtũtua kĩndũ kũrĩ na nĩguo mothe kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo rĩ barothi rĩ tũhetwo nĩ Ngai na gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia Ngai ũguo ta kũmũtambũra tondũ Ngai ndabataraga mbeca citũ nĩgetha atũre Ngai ndabataraga indo citũ abataraga tu tũmũtambũre noguo nĩguo mũndũ wetagwo Potifa atambũrire thĩinĩ wa mũndũ ũyũ nĩ kũrĩ na Ngai na kĩrogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa ũrabatara mũrũ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ nĩ gũtambũra atĩ Ngai thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku kĩu nĩyo cabi ĩrĩa ya mbere ĩngĩtũma ũthereme na kĩrĩa gĩtũmaga wone ũmũthĩ andũ aingĩ magĩthiĩ na maũndũ mao makĩhĩngĩcana nĩ hĩndĩ ĩrĩa mariganĩrwo atĩ nĩ Ngai ũmoete akamatwara hau na ndĩraria na andũ ona ũmũthĩ kĩrogo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ andũ mariganĩirwo nĩ Ngai kũrĩa amarutĩte na ũngĩona mũndũ akĩambĩrĩria gwĩtia ta makabarothi ngwĩre ũmũthĩ nĩ kuoya twoetwo nĩ Ngai na Ngai agacoka agatwambararia agatũkinyia hau atũkinyĩtie na ũrona mũndũ ũmũthĩ ũguo thutha wa kũriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wamwoire na igũrũ akĩmũtwara ona mabũrũri ma nanja Ngai ũrĩa wamwoire na igũrũ akĩmũruta gĩtangĩko-inĩ kĩa andũ ao Ngai ũrĩa wamwoire akĩmũruta mbara-inĩ ya gĩconoko kĩrĩa atũraga ageragĩra kumanagia na hau rĩ mwĩtĩo waingĩra akariganĩrwo nĩwe ũkona arambĩrĩria maũndũ ma gũthiĩ gwĩnyitithania na andũ angĩ matarĩ na Ngai akanyitithania na maũndũ matarĩ na Ngai akanyitithania na ciama iria ciĩkuo tugaga ciama njũru ciama itarĩ na Ngai ũkona atĩrĩ mũndũ nĩ ũretwo nĩ Ngai no kumanagia na hau rĩ nĩ ariganĩirwo nĩ Ngai akĩambĩrĩria gũthiĩ gwetha tũkai tũngĩ na niĩ he ũndũ ũmwe njugaga barothi Ngai ũrĩa ũrutĩte kũrĩa arutĩte ona kũngĩkinya atĩ maũndũ makwa no mathũke ndingĩthiĩ kũrongoria Ngai ingĩ ta imagine ndĩrenda kũria atĩrĩ we nĩ wĩ connectaga nao na Ngai no kũhe mũndũ ũmũthĩ ũguo nĩgetha akũhe connection tondũ niĩ hete connection yakwa nawe barothi ingĩruta moko-inĩ makwa maku ũmũthĩ ũguo tondũ Ngai ahũthagĩra mũndũ nĩgetha gũkwatwara ngathĩ ĩyo ĩngĩ na Ngai ahũthagĩra mũndũ nĩgetha gũikũrũkia Saitani ahũthagĩra mũndũ nĩgetha gũkũruta level ĩrĩa yaku no mũthĩ tugaga ũngĩthũkia arata ũngĩthũkia mũrata ũmwe geria gwetha angĩ arata angĩ atano na no ũkore mũrata ũcio atano matirafit ithenya rĩa mũrata ũmwe tondũ Ngai akũnyitithanagia na mũndũ hena gĩtũmi na ũmũthĩ ndĩraria andũ mariganĩrwo nĩ Ngai menyitithanĩtie na maũndũ ta imagine barothi nĩ kĩrĩa ũrona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũragiĩka Ngai akũrire agĩgũtwara na igũrũ kumanagia na hau rĩ ũkĩriganĩrwo nĩ Ngai na kumanagia na hau rĩ ũgĩthiĩ ũkĩnyitithania na andũ angĩ nginya matarĩ arathime rĩngĩ nĩ athuri na gũkũ gĩcagi magĩkwĩra thiĩ ũthĩnje mbũri kumanagia na hau rĩ cabi yaku ya irathimo kumanagia na hau ĩkĩiywo na ndĩraria na andũ ũmũthĩ matete cabi cia kũhingũra irathimo ciao mũrata Ngai no amũhũthĩre ta cabi na Ngai ahũthagĩra arata me cabi nĩgetha kũhingũrĩra irathimo ciaku hau mbere na ũmũthĩ kwĩ andũ maregete gwĩ connect na Joseph makauma thĩinĩ wa Joseph makaingĩra thĩinĩ wa maũndũ ma gũtũma Ngai acambio na nĩkĩo nginya thĩinĩ wa Mount Kenya itũ andũ aingĩ mariganĩrwo nĩ Ngai mũndũ warereirwo kanitha-inĩ
Farothi mundu wa rerio Sunday school mundu hikanirie kanitha-ini no kumanagia na uri agetigithũkania na Kristo nginya kwina andu maratahikio Jesu kumanagia na akanyitithania na thuri angĩ mena thĩna mũingĩ mũno akanyitithania na thuri mataigaga hiko akanyitithania na thuri ciana ciao itũraga na gũkũ ciũraga na kumanagia na akagaya maũndũ matarĩ mega thĩinĩ wa mũtũrĩre wake agate sabi yake ya kĩrathimo akoya sabi cia kĩrumi akoya sabi cia kũgiĩka mũthĩ kĩrona andũ nginya Farothi ũmũthĩ maratũria marũgĩ karĩ kĩndekire nĩ kwaga wegire gwĩ connect na Joseph ũrĩa Ngai akũhete ũkĩnyitithania na andũ arĩa matarĩ kĩndũ thĩinĩ wao nĩkĩo maũndũ macio ũrona mĩrango yaku yothe nĩ yahingĩkire na ndĩrathiĩ na andũ ũmũthĩ ũguo Farothi maraiga rĩngĩ maratwĩrorera kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kamaka Potiphar enyitithania na Joseph Biblia ĩugĩte ũndũ wothe Joseph wĩkaga no agacagĩra ta thiĩ hau kĩanda Tũgũthiĩ ithano kuma hĩndĩ ĩrĩa amũtuire mũrori wa nyũmba yake na kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo Jehova akĩrathima nyũmba ya Mũmisiri ũcio nĩ ũndũ wa Jusufu kuma rĩrĩa mũndũ wetagwo Potiphar atuire Joseph mũndũ wa mũrori wa maũndũ make kumanagia na hau nyũmba ya Joseph ya Potiphar kĩrathimo na nĩkĩo tugire kwĩna andũ ũrabatara kũnyitithania nao na kwĩ andũ ũngĩnyitithania nao kumanagia na hau rĩ mũtũrĩre waku ũcenjie na kwĩ andũ ũngĩnyitithania nao kumanagia na hau mũtũrĩre waku wothe ũthũkanĩra hau na kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ we wĩnyitithanĩtie nao nĩ ũhete Ngai kanya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mũrata ũcio wĩ nake rĩ hihi nĩ wa gũtũma Ngai we mwenyewe rĩ arehe kĩrumi thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tondũ no wĩnyitithanie na andũ matarĩ na kĩrathimo na ndĩrerire mũndũ ũngĩ nĩ wega mũno no ũkorwo ũtaumĩte kwanyu na kĩrathimo tondũ mũndũ ũngĩ wetagwo Joseph ndaumĩte kona kĩrathimo no ũngĩona mũndũ ũrĩa watangathire kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Joseph nĩ Potiphar akĩkũrana akĩona mũndũ ũyũ akĩdisan akĩona mũndũ ũyũ kĩndũ kĩa mbere nĩ mũrathime agĩtangatha kĩrathimo akĩoya Joseph akĩmũiga gwake na kĩrĩa ũrabatara thĩinĩ wa mũtũrĩre waku no kuoya mũndũ wa Ngai no kuoya ndungata ya Ngai na Farothi ona ũrĩa wĩkaga haha toro ũguo wĩkaga haha ũkarehe ndungata cia Ngai thĩinĩ wa handũ haha Farothi kwĩ mbara itangĩkũremera nĩ kũrĩ na cabi ya gũtherema ĩhingũkĩte ĩngĩhingũka wĩ nayo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ kũrĩ na cabi ya gũthiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ waku ona thũ ingĩnyitana ona thũ ikoe ũru ona thũ igĩkwaganga maũndũ macio matingĩkũhota ta thiĩ ũkarora athamaki arĩa mathamakaga mbere rĩ o enyewe rĩ akinya a Daudi rĩ moyaga athĩnjĩria Ngai magathiĩ nao tondũ nĩ mamenyaga mena andũ aya a Ngai nĩ kũrĩ mbara itangĩmahota na nĩguo ndoka kwĩra mũrũ wa maitho witũ mũrũ wa maitho witũ ũrabatara tu Joseph thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ ũrabatara ndungata cia Ngai nĩ ũrabatara kũnyitithania na andũ arĩa mena Ngai thĩinĩ wao na wenyitithania na andũ arĩa mena Ngai rĩ nĩ kũrĩ na mĩrango yothe remu ĩkũhingũka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na rĩngĩ mĩrango ya kwaga gũthiĩ na mbere mĩrango rĩngĩ ona ya kwaga gũtherema ĩhingĩkaga tondũ tũtinyitithanĩtie na Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na kĩongo kĩa mũthenya wa mũthĩ niĩ ndoka gũkũria tu no ũcio ũnyitithanĩtie nake tokorwo hihi nĩ athuri aya mbũri tokorwo hihi nĩ andũ aya matahĩkanagia Jesu na Farothi nĩ njiguaga ruo rũingĩ mũno na gũtirĩ kĩndũ kĩru ta gũconorithia Ngai no imagine Farothi Ngai akũrathime mĩaka ĩyo yothe akũrathime na kumanagia na ũriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa wakũrathimire ũriganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai akũrutĩte mĩaka ĩyo yothe ta mĩaka 30 ũtũrĩte na Ngai mĩaka ĩyo mamu wanyu akoire agĩgũtwara kanitha-inĩ na kumanagia na hau rĩ ũcoke ũhurũke ũhoro ũrĩa waiguire wenyitithanie na andũ angĩ matarĩ kũndũ mathiaga andũ maikara thĩ mathondeka ciama cia kũrĩa mbũri andũ maikara thĩ mambĩrĩrie gũcambia Jesu na rĩu wĩtĩkio waku rĩ nĩ waiywo na gũtirĩ kĩndũ kĩũru Farothi ũmũthĩ ũguo ta mũici ũrĩa wĩiyaga wĩtĩkio wa mũndũ nĩ kaba mũndũ akũiye mbeca nĩ kaba mũndũ akũiye indo ciothe no ndakaiye wĩtĩkio waku tondũ kĩrĩa wĩtĩkĩtie rĩ we mwenyewe nĩkĩo gĩgũtongoragia ũmũthĩ gwitũ twĩtĩkĩtie Jesu ona korwo no twage maũndũ mangĩ mothe ithuĩ Jesu ũcio rĩ nĩ kũrĩ na maũndũ ekĩte no ta kĩo Farothi hĩndĩ ĩrĩa wakinya atĩ nĩ watahĩkithio Jesu hĩndĩ ĩrĩa wakinya atĩ nĩ wakana Jesu hingo wakana atĩ nĩ wakana kanitha ũmenye hinya ũcio wothe ũragũkuĩte rĩu waũrekia thĩ rĩu kĩrĩa gĩgũgũkua rĩ nĩ maũndũ na nĩkĩo ũrona Farothi andũ aingĩ tumĩrĩire irumi-inĩ andũ
andu ingi mukura thini wa family kwina githirani ukariga gwithirani ici ciemire ku ni tondu we ni wagitahikirio Jesu no umire thini wa witikio no ingatire Joseph uria wagukuite thini wa muturo waku ni ukugiika ungikona Joseph ungi uhariririo ni wa muturo waku Potiphar kwahariririo Joseph nigetha gukaninwo ng'aragu iria yari Misiri ni tondu Joseph ekuo na umuthi uguo mundu ucio wetagwo Joseph arehirio tonga muingi muno thini wa gwa Potiphar migunda yao igitherema indo iria ciao gukaria kwageire ng'aragu kuo kwao ri gutie Misiri gutiegeire ng'aragu tondu Joseph ari kuo tamake kiura bata tu thini wa muturo waku no mwathani ni gwenda mbere ya guthomeire haha ri reke njeri kaundu ke haha kuhe Ngai kanya thini wa muturo waku ri iyo ni safi iria nene muno ingihingura irathimo ciaku safi ya keri ri ni guteithiriria andu aria mabatarite safi ya keri ni guteithia andu aria mabatarite guteithio na safi ya gatatu ri ni wacio turiga andu aria mena meciria tukuona thini wa Biblia matari makinyaniru andu aria wonaga mena uhuthu na mena watho wa meciria na ya gatatu ri ni tithe na mihothi ya kwiyendera tithe na mihothi ya kwiyendera na mihothi ya kwiyendera ta thomera thimo 28:8 mundu uria uingihagio tonga wake na undu wa gukombithia mbeca na gwetia umithio mukiru aiguagira mundu ungi uria ukaiguira athinitha tasoka haya kejokere ringi mundu uria uingihagio tonga wake na undu wa gukombithia mbeca na gwetia umithio mukiru auigagira mundu ungi uria ukaiguira athinitha farothi andu aria makombithagia mbeca na magetia umithio kuma kuri mbeca icio Biblia igate mundu ucio ri ogwikaga ri aigagira andu angi aria maiguagira athinitha koguo riona mbeca igicenjanio tumetaga andu a sairoko aria makombithanagia mbeca andu aria mekaga maundu o enyewe nigetha mone umithio kuri mbeca icio ri maigagira andu taithue kana mundu ta farothi mundu uria wiguagira athinitha koguo utongo ucio na njira nguhiri kiugo kia Ngai kiigatire utongo ucio ni wa andu aria maiguagira athinitha ni wa andu aria mateithagia athini na farothi ni ngwenda gukwira haha ithuĩ no twage gukuriha ona mundu no age ciugo cia gucokeria ngatho tondu mundu ombitwe wa kuriganirwo no uguo wikaga ri uguo unyitagirira athini ri maundu maria waneka ri ona ndugaterere mundu akurihe kiugo kia Ngai kiiga uguo wikaga utonga wa andu acio aria utonga wa andu acio makombithanagia mbeca nigetha marihwo agatuma andu angi marute wira munene muno nigetha waguo wikaga we wenyewe ri ukamukira utonga ucio na farothi ni ngukwenda gukwira tiga kunoga na ndukae kunoga na ndukahana nduta ndungata ya Ngai na maguta ma Ngai farothi ndukae kunoga na ndukae gukua ngoro na ndugeke maundu maya nigetha andu makurihe no ni kuri Ngai we mwenye urihanaga Ngai ucio mwene athini Ngai ucio tumete andu acio mathine nigetha we mwenyewe ri agakurugamia mwanya-ini nigetha ature njira ya gukuhingurira irathimo nigetha akone sabi ino ya kuhingura irathimo ciaku ta thomera thini wa Isaia 5:8 Kainywe aria muikaraga mukiongagirira nyumba muri na haroi o inywe munyitithanagia githaka kimwe na kiria kingi gatuika kimwe nginya hakaga handu ha gutigeria andu aria angi niguo muture bururi-ini muri inyuiki Jehova na hinya wothe oigite atiriri ngeiguaga titheru nyumba iria nene ni igakira ihoru nacio nyumba iria thaka ciage andu a gucikara tathina mbere mugunda wa eka 10 wa mithabibu ukaruta bathi imwe ya ndibei nayo homeri imwe ya mbegu yume hiva
imwe ya ngano kai aria marokaga gukira rucine tene makahangire njohi mari na haroi o acio maikaraga thi utuko gugakura ginya makariyo ni divei botige farothi aiga tire kainywe muri na haro oinywe munyitithanagia migunda mugatua mugunda ucio ri ni mugunda omwe na mukahinyeria andu aria athini thiini wa itura-ini riu yani na farothi ni ngwenda kwaria kiugo haha muthenya wa umuthi hindire tuka maundu magutuma ithuĩ enyewe twiyage hindire tuka maundu magutuma ngaiwe mwenyewe atio hindire twagwatia ngai gwatio kana hindire twoya athini twamahe kiria mekubatarite ithuĩ twayaga ithuĩ twaga kwiyenda ithuĩ tona ona tuti gwitheremia ri mundu uria ututheremagia kumanagia na hau ri ni ngai mundu uria tucurikagira ri kumanagia na hau ni ngai hindire twaga maundu makwaga gwikenia tondu farothi hindire wina maundu maingi muno ngika ona he maundu maingi muno mwiroreri wa farothi wa Dayo TV ungika na indo ciaku no wiyendere gikeno na indo ciaku tondu ngai ni akuhete no we mwenyewe ri ni undu wa guo ri ukeyuma gwika guo ri kire kukurehithagiriria ri ni safi ya kuhingura irathimo ciaku na kindu kia mbere ngiye twambe twiyurie atiriri farothi athini ni aya twagiriirwo ni guteithia ri nia na nigetha na njugaga ni hakwa no ni kuringana nie kwi mundu muthini na ni kuri mundu mwangi nego kindu kia mbere riu kuringana na Biblia ri andu aria mahinyiriirio ri ni meciria acio ni wathini andu aria miturire yao ithi biu acio ni otwagirirwo ni guteithia andu aria miturire yao farothi urona andu aya methi biu andu aya matire no hoti ona atia andu aya rire twamateithia andu aya farothi rire twaruta indo citu twamasapoti no guo wikaga kiria twikaga ni staff ya kuhingura irathimo citu tukahota kuhingura irathimo citu oguo tweka rire twamateithia ri rire twamasapoti ri ni safi tuhinguraga irathimo citu riu andu maritire makiuria andu aya angai marathimagwo atia ni matiwe ni safi tukoragwo nayo ati undu wothe ureka ukauhingura na safi rege no turigo safi ni kindu kia bata muno randa igwo kiuga haha igwo rege safe na waiga ina safi cio cienye utangihota gwika ati uguo niguo safi cia irathimo citu ihana farothi gutire nginya thu nginya ganga ngai angikuria safi ya gutonga mundu ungihota kugutunya ngai akunengere safi ya gutherema ngai ni akunengere we mwenyewe ri no wiheririe kwa ngai we mwenyewe no gutiganirie ngai we mwenyewe witeki waku no uyirwo no ngai akuhe safi iria ni akuhe wakata tore ni andu aria maragiika wakana ri ni andu aria marwarite guteithia aria mena mirimu andu aria mena utiganu wa meciria ungika maundu maya no mahanike muturire-ini waku James 2:14 ungika maundu maya mothe uteithia andu acio maundu maya no mahanike thiini waku tondu kuringana na James witikio utari nacio kwitikio ni mukuo James 2:14 ario na ari ithe witu gukiri na umithio riku mundu angiuga ati ari na witikio no ndari na cieko witikio cio wa kimuhonokia muru wa ithe witu kana mwari wa ithe witu angikorwo ndari na nguo cia kwihumba kana irio cia kuria o muthenya nake umwe wanyu amwire atiriri thie na wega gia na urugari na urie wega no ndari undu amuteithia naguo mabataro-ini make mamwirire undu ucio kiri na umithio riku farothi kire turabatara ri na kuringana na Jacob ri na Jacob ri ithuĩ enyewe ri ni guteithaniriria aiga te witikio kana witikio tari na ciiko mundu angiuka haha ri kana mundu uketa kanitha anjira ati pastor ni ndaire hotete ni ona gwakwa gutina ri oira njoke ni mwire reke tuhoe tuthie undu ucio ri wina utiganu uriku yani arenda kuga atiri no nginya tugerie gucenjia miturire ya andu angikwa mundu ukaha ni ngaragu angikwa mundu ukaha ainyiriirio ni nguo njaga rekei twoe nguo icio na nigetha tumuhumbe omothe farothi andu aria aingi matheremete andu aria aingi mena sabino ya gutherema ni andu aria mekite maundu maya ni andu aria mahumbite athini nguo ni andu aria mahete andu taya gia kuria ni andu aria mateithitie andu aria mahinyiriirio nginya ni mirimu na gwika uguo ri tondu witikio gwika uguo ri ni gutumaga tucenjie miturire andu na kumanagia na au ri ngai ri akahingura mirango
thini wa miturire itu tamaka nginya kwi maundu barothi nginya mwiroreri wa barothi wa Thayũ TV utarabatara mahoya kwi maundu tu urabatara gwika na kumanagia na uweka maundu macio ri muturire waku kumanagia na hau gucenjie ungika maundu ma uteithie andu acio athini andu aya mahinyĩrio andu aya mena meciria kareke njire mwiroreri wa barothi wa Thayũ TV ni ndariga gute ni ndia heanaga ni kaba kwaria ma ni ndariga brother yakwa ri muhonoku no igori ndia kiri muhonoku no ndariga niki gatuma brother yakwa aheane ni onaga indu itura ria gwitu oka gicagi akathie gacagura tumia ria akuru mahinyirikite akamateithia na kumanagia na hau ri ngonaga mbeca ciake ri itirathira we no gutherema aratherema nie niguo ndikire mugamu no nie indo ciakwa na ndathukuma no gutiri kindu na kimwe kirandeithia no ni ria ndahonokire ngimenya thiri ino ati thiri ya gutonga ni kuheana na mundu ndaheanaga tondu ena cio muheanaga nginya ni ndanagayana na handu kindu kire kiri nakio kinini ona ndanaruta indo ciakwa ni kaba jito iro cigukare oki na thutha wa gwika uguo ni ngona Ngai akihingura mirango thini wa mutoro wakwa na ringi twari na mundu wi hau ahanaga tanie ringi nduri kindu gia kuonge andu taya barothi ndikana ona andu taya rimwe mahuta andu amena watho wa meciria moruraga nginya micini itu giki gikorwo gikigeranio giki gikorwo gikiundu Ngai akwira uyu utonga unyite mama ukareka mundu ucio athi uguo ona ringi ndithindona andu ucio mena utiganu wa meciria moruraga miciini itu na maita maingi wonaga makihoya irio tondu andu ucio ni mahutaga muno Ngai akorwo agituthima Ngai akorwo agitugereria maundu-ini maya arakwira barothi uyu utonga uyu muthini hau na ringi uri muturikanagia na thini uyu muthini haha oya mundu uyu nigetha muteithie muhe kiu wina kio nigetha nguhingurire mirango nigetha nguhe sabi utonga no kumanagia na hau ri warega ri Ngai ri akahuthira mundu ungi tondu no ngirega ona ria tugakorwo tutari kuo Ngai no ndariraga mundu wa kuhuthira na ni ndirikanaga hindi imwe ni ngiuga na riu ni ngucoka kuheana reke ndirute ngiuga kiugo giki kia Ngai ngiuga ni reke ngerie kiugo giki kia Ngai ngiuga ni ngucoka kuheana kama kangika uguo na ngiambiriria kuheana na ndaheana uguo barothi ndaheana ria ndatire matua ni ndire ndaga tariu ne ndigwita handu ona ngikorwo ndigwita handu tugateithie family mo ya mundu wina thina wa meciria no muthi Ngai andeithia ningumutwara hare Mathare ungika maundu maya ri ungihe andu aya ri he maundu ma 10 mahanikaga thini waku ria twateithia andu aya kindu kia mbere ri ni gikeno twateithia andu aya mena mabata twateithia andu aya mena mathina twateithia thini kindu kiria Ngai atuheaga thini witu no gikeno na nikio uraiga barothi nginya omothe wa conference ati kiria uraigwa wina kio ri no gikeno either kana wi bara-ini angikuwa ni wikaga maundu maya kiria Ngai akuheaga ni gikeno wakeri ri Ngai ni akuheaga utheri either kana no gukorwo kwina nduma either kana no ngoma no arehe nduma thini wa mutoro waku either kana no gukorwo kwina nduma ya mithemba etiganite Ngai no ari kuhe utheri thini wa mutoro waku ni tondu wa ciiko ciaku na ndirenda kuthii na andu aya othe matuthikagiriria andu aya masapotaga nginya ministry ya barothi wa Thayũ TV maundu maya no nginya mangihaneka thini waku wagatatu ri ni kuihuririrwo ugakuraga nginya riria andu aria angi othe methi riria andu maraiga ati economy ya Kenya ni thuku na nigwenda kwira andu barothi uguo wikaga haha ri we ndurihagwo na ciringi ya Kenya barothi wa Kenya na witagwo barothi wa Kenya ri uria we America ri ndarihagwo na ciringi ya Kenya arihagwo na ciringi ya America na ithu tondu maundu maya twikaga ri twikaga uguo nigetha tuteithiririe andu aria Ngai arehete muhuro wa riũa ri ithio turihagwo na ciringi ya matu-ini na barothi onayo arihagwo na ciringi ya matu-ini undu uyu wikaga na gutire currency njega ta ya matu-ini either kana economy ya Kenya ni thuke currency ya matu-ini nikio rigo mundu mundu athire mbere atia ni ciringi ya matu-ini ikirite dollar ikirite euro reke itwike maundu maya na Ngai ni guturathima kuihurirwo wakana ri ni gutengerio ukoraga maundu maku ni gutengerio Ngai yakwe speed ya gwika maundu maku mothe ukoraga gutiri undu waku rakuama either kana no ukuame Ngai ni akuheaga speed thutha wa gwika maundu maya wagatano ri ni kumbuka na iguru ukoraga thini wa muturire waku niguoka kiundu niguoka moritu niguoka thina niguoka maundu maria makoraga andu Ngai ri
agakombora na iguru kameherera akameherera na nikio andu marigo nikigira tuma andu aya metu Ngai ni omburaga mundu na ndatangara Ngai akumbure na iguru baruthi thini wa morito mothe wakanari wagatandatu Ngai ni akuheaga gutherema ungika maundu maya turarie na muhaha Ngai no nginya arekererie nganganaga ukoraga maundu mothe mirango yothe ri niwe rahinguka thini wa mutoro waku kana ria twateithia thini rira twahumba andu mauma njaga twameke nguo hindi ria twateithia andu aria matekwihotete Ngai ukoraga thini wa mutoro waku ri kungangana nawe ri ndurangangana ni tondu ni kuri na mirango ya gutherema ihingukaga thini wa mutoro waku ona maita maingi ndusuragoraga ukoraga mirango cio ni ukuhingukiire uthiaga kugeria kaundu ukona haya kaundu gaka ni gathii na mbere niki tondu ni kuri na cabi ya gutherema irekeirwo thini wa mutoro waku wakenda ri ni kihoto Ngai ni akuheaga kihoto ithe kana no ukorwo kwina moritu ithe kana ukorwo kwina maundu marathi na mbere Ngai ni akuheaga kihoto uthio ngiri ni fifa Ngai akuheaga kwendeka ukoraga undu wothe ureka riu nikuo fifa no yari na Joseph undu wothe kaga biblia ni yagacagira na maita maingi tugeragia gutira tugetha fifa ri maundu-ini maya fifa ngindira fatara kuhoerwo baruthi he maundu utabatara gutinda ugikati he maundu urabatara tu gwika na kumanagia na hau ri nigetha maundu maya mahane thini waku na tareke njuge gwika otwikaga ni undu wa Ngai na kiu nikio Ngai aroraga tutiteithagie tondu Ngai ati ni aremetwo aza Ngai atugeragia thini wa maundu maya tuteithie nigetha atiri witikio witu ri uthimwo ithio twitikitie Ngai atia ithio twihokete Ngai atia Ngai akonaga ina ngoro iria mani niendete yeko ugu ni tondu wakwa kindu kiu nikio giteithagia Ngai undu ucio ngiri ni guteithio na nikionaga nginya umuthi uguo baruthi nginya thini wa maundu macio maku othe wikaga ri reke nguhuthire tondu ni wi haha Ngai akoraga hindi ciothe ri ni aguteithagia twathie haria goka tumaundu nyamu ta ici kombe ciraheanwo gwakora Ngai ni aguteithia ro uguo gukumira kiundu gigatuguteithia tondu Ngai ni onete maundu macio maria wikite thini waku Ngai ni onete ministry ira unyitagirira na ikyo ndakwa kondu no mage guguteithia Ngai we mwenyewe no nginya ari guteithia undu ucio ngiri ni kuhingukirwo ni mirango na undu ucio ngiri ni urito mwega urito Ngai agakuhe kiuritu Ngai agakuhe tu kiuritu waingira handu ona ndwabatara gutinda ukiuga ni ukinyire urito waku tu kuingira Ngai agakuhe kiuritu kiu undu ucio ngiri mwega ri ni gukuheria giconoko Ngai atwehereria giconoko hindi ria twateithia thini hindi ria twateithia andu matehotete hindi ria twamahumba nguo hindi ria tweyuma indo citu twamanengere Ngai kiria eheragia ri thini wa miturire itu ri ni giconoko na undu ucio ngiri Ngai ni ahumbagira njaga citu Ngai akahumbira iconoko iria ciuma igukore Ngai agakuhumbira na niguo ndatangatha ona mundu ratwirorera mwiroreri wa baruthi wa Thayo TV twatangatha ni undu wa maundu maya iconoko ciothe irari gukore gutire giconoko na kimwe gigukora thini wa muturire waku thini wa ritwa ria Jesu tanzomera riri Exodus 36:26 Dhama 32 26 nĩ ũndũ ũcio akĩrũgama itonyero-inĩ rĩa kambĩ akiuga atĩrĩrĩ ũrĩa wothe ũrĩ mwena wa Jehova rĩ nĩ oke haha nao Alawii othe makĩrũgama mwena wake nake akĩmera atĩrĩrĩ Jehova Ngai wa Isiraeli ekuuga atĩrĩrĩ o mũndũ nĩ eyohe rũhiũ rwa njora njohero hungurai kambĩ ĩno kuma mwena ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ o mũndũ nĩ orage mũrũ wa nyina na orage mũratawe na mũndũ wa itũũra rĩake aiga atia mũndũ atia orage ki mũrũ wa nyina na orage mũratawe na orage mũndũ wa itũũra rĩake ũyũ nĩ Musa akira andũ Israeli atirĩrĩ ũmũthĩ ũkai haha kambĩ-inĩ kĩrĩa mũrabatara gwĩka rĩ oyai rũhiũ rũrũ
mundu orage muru wa nyina na mundu acoke orage muratawe na ni ngura kwira andu omothe uguo ti uguo kiugo kiu kia Ngai kirenda kuga mandiko magite kiugo kia Ngai ne rohio ti unyite brother ya kurage na omothe ndiraria andu twina brother cia kunyitia urabatara guciuraga andu ingi twina arata tunyitanitwo nao andu ingi twina andu aitura ritu thiini wa miturire itu ri turi andu akunyitia turi andu tutangiteithia andu aria tuiganitie turi andu tutangiteithia nginya andu itu turi andu tutangiteithia ario aire bitu kire turabatara gwikari ni kuraga brother icio kire kira kuye nawe kire kiu gitumaga we mwenyewe ri wage guteithiria andu aria angi kiurage tondu mubango wa Ngai ni tuteithanie mubango wa Ngai ni tu support andu aria matereme meremetwo andu mubango wa Ngai ri ni tuteithie andu aria mena hinyiriku wa meciria na ngiko wina brother teo ikwiraga brother teo yani thiini wa ngoro-ini yaku wina kiundu kiu gia kwaga guteithia urabatara gukiuraga urabatara tu kuoya kiugo kia Ngai uyo mothe kuma mothe ni ngwambiria gu support andu aria meremetwo ni ngwambiria guteithia andu aria mena watho wa meciria na gwika uguo ri ni kuhingura mirango ya miturire itu kama kwina brother urenda kuraga brother ucio wa kunyitia kwina brother kwina andu aria turiganitie nao turabatara kuraga andu aria akuigua ati we ndungiteithania we ndungiruta mbeca ciaku njiraga mundu andu aria matateithanagia muno ciaga guthira mwena ucio gongaga kiundu kingi igakuo tondu igioka muhuko ikorwo cie ngae ciuma ngae riu hende icio cigairwo cia guteithania na tondu ndigire guteithania indo icio ciukaga ningi gugwaka kiundu kiruhuo igagukua ukaigua kwanyu ni kurendekana mburi yako horohia mucii ugatuma 10,000 na kumaragira gwikariro ni andu ona matangi guteithia andu matari na kirathimo agwethererwo andu agwethererwo tingania kumaragira hau ri ugethirima mutino thiini wa mutwe waku umuthe baruthi nigetha njuke haha ri ni ndireire toro mwega na otuo gukite kuga na thita cio tukuri giki na tikio kihunjio kira ndirabangite asa ndirari o metha-ini ngithoma thaa 10 cio tukuri nyuma metha-ini ngithoma no Ngai andirasa niguo raria ndirenda wari uguo na tondu giki ni kia roho ri nikio gitumire njuke na maundu maya tondu kwina maundu Ngai arenda uigue omuthe baruthi andu ingi twithirimite mutino handu hakugira kirathimo uria njugire turarega guteithania guku tukarega gu support andu aria marabatara uteithio na kumanagia na hau ri tugathukia kirathimo kiu tugathi gwetherera andu angi tacio handu hakurehe kirathimo thiini wa miturire itu tukarehe kirumi na ndiraria na andu thiini wa miturire yao ri handu hagukuona sabi ya mwathani ri magite sabi ya mwathani andu marathimitwo ni Ngai andu Ngai apararitie andu Ngai ahete beba ya mbeca na kumanagia na hau ri makirega gwika maundu maria matumite Ngai amahe mbeca marutaga wira wa ngoma wa Ngai uri oho ndiraria na andu omothe uguo baruthi maratwira thikiriria na andu maratwirorera Ngai amahete mbeca Ngai amahete indo no kumanagia na hau ri uguo turaiga ri mambitie guthii gwetherera riu maundu maria matangirehe kihonia thiini wa miturire yao mathiite kunyitithania na magongona magatuma moko mao mathukio na hindi ciothe tunyitithania magongona maya baruthi ukoraga mawira ma moko maitu ni guthuka marathuka handu ha turathimo ugakora ni guthuka kurathuka thiini wa muturire waku na ndenda kuonia na mundu hihi uratwirorera he mundu uratwirorera na hihi mundu ucio ri akoretwo thiini wa maundu-ini macio ni arathimitwo no akiaga gwika uria Ngai ekaga riu athenjaga tuburi-ina guku atiri twa kuhorohia kumanagia na hau akenjitithania na andu matari ega handu henyitithania na Joseph akenjitithania na athuri mena mathina athuri mena ruo athuri maturite na guku uguo morurite frustrated andu makuite ngoro ni muturire waku ati niwe wathinjira mburi niwe wanengire indo ciaku atuma kurathime acio matire kirathimo gia kumena kio we urabatara Joseph thiini wa muturire waku na ngiko Joseph ucio winyitithanitie nake gwikira miaka ta 20 Ngai agakoya hari ngega gutura nginya murimo Ngai agakuruta gicagi kwanyu agakurehe Nairobi agakuhe wira riu ningi wona Ngai ucio ti muiganu wauma haha wacoka ningi kwanyu gicagi
iyo ni ngoma na niguo njukire gwika he maundu barothi turacokia gicagi gwitũ tũkĩendaga ta imagine ngai agũkĩrie thĩinĩ wa gĩkĩro gĩkĩ na ngai ekũruta thĩinĩ wa thĩna-inĩ ũyũ barothi ũcoke ningĩ umage na gũkũ atĩ wathiĩ gwetha kĩhumo gĩaku na kĩhonia kĩa mũtũrĩre waku gĩcagi ũthĩnjagĩre andũ akwa nyumbũri atĩ we nĩwe mwenye ũrenda gwĩka atĩ kĩrĩa wecokia rĩ nĩ roho wa gũgũcokia gĩcagi ũkwambie kũrota hĩndĩ ciothe na kwanyu nĩ tondũ rĩu ningĩ nĩwoho nĩ maroho ma kwanyu ngai akũruta kwanyu gwitũ kandana nĩ anduta na ndiramata gũtinda ngĩcokia na nduta kũu na ndũra kũrĩa kwĩna kĩrathimo gĩakwa na tũtigũtinda gũkĩwa haha atĩ na nĩngwenda kuga haha atĩ aniko citũ kana athuri acio nĩo mena kĩrathimo gitũ kĩna ngai kĩrathimo kĩa Joseph kĩarĩ na Potifa na tiwa mbere ciao na tiwa andũ ao kĩrathimo kĩaku no gĩkorwo kĩna ngai we ngai ũrĩa ũkũrehetwo gũkũ Nairobi barothi ũtakĩnjũĩ niĩ ona ngĩcio gũtakĩrĩ handũ niĩ ndoĩ barothi na ngai ũcio mwenyewe agĩconnect na barothi gĩũke haha ũngĩcoka ũnjĩre atĩ ningĩ atĩ njoke gwitũ gĩcagi ĩyo nĩ ngoma ĩyo nĩ ngoma ya gũcokia gĩcagi nĩgetha mwenyewe tondũ ĩrenda gũgũcokia kũrĩa umĩte na nĩ twarega na ngoma icio cia gũgũcokagia gĩcagi ndũĩ kwĩna nginya maroho barothi twaria haha o tũkĩria haha igũrũ rĩgiĩ kũrathima gũteithia andũ aya nĩ ũndũ wa cabi ĩno ya kũigua irathimo citũ nĩ kũrĩ ningĩ maroho maya maigaga irathimo citũ magatũcokia na gũkũ gwitũ kandara magatũcokia ruo-inĩ ngai ndangĩka ũguo kĩrathimo gĩaku kĩo Kenya kĩna ngai mũndũ wetagwo Joseph arathimwo nĩ Potifa mũndũ wetagwo Jefitha aingatirwo nĩ andũ ao akĩmenwo akĩnyũrũrio no kĩrathimo gĩake gĩtiĩ kwa andũ ao rita rĩa mũico rĩ o mwenye emenya nĩguo Joseph mũndũ wetagwo Jefitha acokire kwao na agĩthiĩ na akĩgaya tondũ kĩrathimo gĩake gĩtirarĩ na Gileadi ithe kĩrathimo gĩake kĩarĩ na ngai na nĩ ũgũthomera thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa 2:28 maita maingĩ twongithĩtie ngai gĩtĩo maũndũ ma matukũ ma tene wa 2:28 andũ a Edomu nĩ mokĩte rĩngĩ na magatharĩkĩra Juda na magakuua mĩgwate na o hĩndĩ ĩyo na Wafilisti nĩ mahũrĩte matũũra marĩa marĩ mũhuro-inĩ wa irĩma na Negevu kũu Juda nĩ matahire na magĩikara matũũra ma Bethi-Shemeshu na Aijaloni na Gederothu o ũndũ ũmwe na Soko na Timuna na Gimuzo na tũtũũra tũnini tũrĩa twamathiũrũrũkĩirie nake Jehova nĩagithirie Juda gĩtĩo tondũ wa Ahazu mũthamaki wa Isiraeli nĩgũkorwo nĩongereire waganu kũu Juda nĩagĩte kwĩhokeka mũno harĩ Jehova nake Tigilathu-Pileseru mũthamaki wa Ashuri agĩũka kũrĩ we no handũ ha kũmũteithia akĩmũthĩnithia amũthĩnirie kũrania barothi nĩ kũrĩ na harata nginya ũmũthĩ ũguo handũ ha ũngĩnyitana nao nĩguo tugire haha kumanagia na hau rĩ mũtũrĩre waku kumanagia na hau rĩ ũthĩne nĩ kũrĩ andũ ũmũthĩ ũngĩnyitithania nao thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kumanagia na hau rĩ ũgacĩre Ahazu we mwenyewe nĩ kũnyitithania na Juda na kumanagia na hau rĩ agĩtũma nginya Juda ĩtaho indo ciao na ndĩraria nginya na andũ ũmũthĩ ũguo nginya thĩinĩ wa family barothi ũngĩnyitithania na andũ akwanyu kumanagia na hau we ũthĩne ndĩraria na andũ nginya thĩinĩ wa kanitha ũngĩnyitithania nao kumanagia na hau kĩrathimo gĩaku gĩkweherere nĩ ũrabatara kũmenya atĩrĩrĩ no ũrenyitithania nake no ũcio we rungu rwake no ũcio mũceraga nake mũrata waku no na ũmũthĩ nĩkĩo njugire kwĩna maũndũ barothi andũ a Ngai marenyitithania nao kumanagia na hau magathĩna kwĩ magongona makwa ũngĩnyitithania namo kumanagia na hau werĩ ũthĩne nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kumanagia na hau rĩ mũtũrĩre waku thĩne na nĩkĩo tũiga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmire Juda nĩ andũ mambararĩtio mũno nĩ Ngai andũ a Juda nĩ andũ marathimĩtwo nĩ Ngai no kumanagia na hau rĩ makĩagithia Ngai gĩtĩo na andũ aingĩ barothi tũrehete gĩconoko nginya thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai andũ aingĩ tũrehete gĩconoko Ngai ũrĩa watũrathimire
ngai uri wa bararĩtie mĩtũrĩre itũ ngai ũcio ũtũhete indo ngai ũcio ũtũhete ihiko kumanagia na hau tũkamwagĩra gĩtĩo tũkamũtiganĩria tũgatiganĩria kanitha tũgatiganĩria wĩra wa ngai tũkambĩrĩria kũrongoria ngai ingĩ itateithiria guka ngai citateithiria cũcũ ngai itateithiria andũ aitũ ngai ona tũtoĩ cimatũirie na thĩna matũirie na kũu gĩcagi makĩũrũra njuge tareke ngwĩra aya ũndũ mũndũ ndĩrekire gwitũ ũyũ ngiuga guka witũ arutaga wĩra wa mahiga wa kwenja kware na akĩonia brother ciake kwenja kware no niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩamakire rĩ thĩinĩ wa mĩaka yothe matũra rĩ nginya kĩũmba kĩa ngui matiakire kĩa mahiga na nĩguo marutaga wĩra ũrĩkũ wa mahiga no niĩ ngĩũrega mĩaka yothe ndatũra ndiĩ ndona nginya kĩũmba kĩa ngui gĩakĩtwo kĩa mahiga na marutaga wĩra wa mahiga konania mahiga momenyewe rĩ nĩ mamaregete na rĩu angĩkorwo ngai icio matungatagĩra icio cia mbũri ngai icio barothi citũrĩte ihoetwo nĩ aguka witũ itiamateithirie niĩ ngai ũcio wanginyia hau rĩ ona ndahota gwaka gathũnũ rĩ rĩu ningĩ ngũcoka gwitũ na kũrĩa ningĩ gĩcagi nyambĩrĩrie kũrongoria ngai cia guka ithiĩ kĩrĩa ndenyitithanie nakĩo rĩ ti thĩna na nĩkĩo andũ aingĩ marathiĩ gĩcagi mũndũ agacoka wĩra wake ũgathira akaigana nĩ kũrogwo githĩ athire akĩnyitithanio na magongona na nĩ kwĩra mũndũ ũratwĩrorera haha mũndũ wothe wanathiĩ akarutithio magongona maya agaconorithia ngai wake ũrĩa mũkinyĩtie hau kumanagia na hau rĩ wĩra wa moko make nĩ gũthũka mũndũ wanathiĩ na kũu atĩ nĩ gwetha kĩhonia thĩinĩ wa famĩlĩ yake agacoka agathiĩ gũgetĩrwo athuri aya atĩ nĩ kĩrathimo ararathimwo kumanagia na hau rĩ mũtũrĩre wake agathĩnja mbũri akaruta sacrifice kumanagia na hau rĩ mawĩra ma moko make mathũkagĩra hau na atakamenya thiri ĩno acoke harĩa hagĩrĩire acoke kũrĩ ngai ũcio wamũrathimĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na ciana ciake no atũre naguo tondũ we mwenyewe ndoĩ nĩ athirimithirie mũtino nĩ athũkirie kĩrĩkanĩro gĩake na ngai nĩ anyararirie ngai ũrĩa wamwambararĩtie nĩ athũkirie kĩrĩkanĩro kĩa ngai ũcio wamũtongetie kumanagia na hau atangĩcoka thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩu mũtũrĩre wake no ũthirĩre hau ũmũthĩ barothi nĩ nyũmba cigana cinjaga cia ngai na ũmũthĩ twathi kũruta magongona kwa ngomi ũmũthĩ nĩ andũ aigana marabatara gũteithio athĩni na ũmũthĩ twathi kũruta magongona kwa ngomi handũ hatũhe athĩni indo citũ tũtonge twĩke kũringana na maandĩko handũ hatũhe andũ arĩa matehotete indo irio marĩa tũmahumbe nguo atĩ tũrĩ na formula ithuĩ tũreka ũrĩa tũrenda formula ĩho ya ngai gũtũkinya harĩa arenda na ithuĩ tũrahũthĩra njĩra ingĩ ĩno njĩra ndĩrakũra tũngĩhũthĩra njĩra ĩno njĩra gũtumĩrĩria irathimo-inĩ citũ no tũngĩhũthĩra njĩra ĩngĩ ĩyo ya gwetha atĩ irathimo na kũu maheni irathimo ciaku cina ngai na ngai akũrathima barothi ũmũthĩ ũyũ ngai nĩ akũrathima ona arogi mangĩthiũrũka menjaga ona andũ akwa nyuma gũthithi nyũngũ thĩ we wĩ mũrathime na ndoka gũtangatha wĩ mũrathime barothi ndũngĩrumĩka we wow ngwĩciria tũgũkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ ũguo nĩguo kũrĩ nayo nĩyo injiri ĩrĩa tũkũhunjia thutha ũyũ nĩgetha andũ mamenye maandĩko andũ meke kũringana na maandĩko andũ matiga gwĩcirĩria kĩrĩa kĩngĩ makũra na kĩrĩa kĩngĩ maigana mathome maandĩko tondũ maandĩko nĩ maheanĩte manyuo formula hũthũ mũno makĩria teithia ngũtheremie ngwehererie gĩconoko ngũteithie simple gũtirĩ formula ingĩ no icio ũraigua hau icio nĩcio cabiria twakĩrora mũthenya wa ũmũthĩ na pastor Mora ngũgwĩtĩkĩria ũhoe nĩ ũndũ wa mahinda tũhoe nĩ twagũtĩĩa mũno ngai nĩ twakwambararia nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kanya gaka mwathani watũhe nĩ thengiũ nĩ tondũ wa barothi wa Thayo TV nĩ thengiũ ngai nĩ tondũ wa mũtũrĩre wake mũthamaki gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩrĩa mũthamaki kĩanacenjia andũ kĩanacenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mwathani nĩ twakũhoya ngai ũririkane kĩgongona gĩkĩ ĩtĩkĩra mwathani gũrwa para ya barothi wa Thayo TV ĩtĩkĩra ngai kũrwa para ya kĩgongona gĩkĩ ũguo nĩguo mũthamaki twahoya nĩ twakĩrathima mũtũrĩre wake nĩ tũrathima famĩlĩ yake na maandĩko maku maigĩte ũndũ ũrĩa ngai ũrathimĩte mũthamaki gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũruma na nĩ tũĩ ngai nĩ ũrathimĩte barothi wa Thayo TV nĩ tũĩ ngai nĩ ũrathimĩte mĩtũrĩre yake mũndũ wothe mũthamaki ũratwĩrorera na rĩngĩ mũthamaki mũtũrĩre wake mũthamaki wĩ para wĩ hatĩka-inĩ rĩu nĩ twatangatha hinya waku reke mũthamaki ũrwe para
ciake reke muthamaki marurire ogwo niguo Ngai twahoya andire muthamaki mohetwo ne maundu na iundu andire muthamaki maretha nginya kihonia gia gutherema ne twarie safi ino muthamaki mateithie kumihuthira na nigetha irathimo ciao Ngai imahingukire ogwo niguo muthamaki twahoya riu ne twaririe mirango irathimo ciao muthamaki ne twamiaririe kuhinguka thiini wa ritwa ria Jesu aria mohetwo ne maroho mothata aria mohetwo ne maroho ma guthina ne twatangatha riu ni mohoretwo niwe thiini wa ritwa ria Jesu reke mirango yawe mahingukire reke hinyo Kristo ri watumire we muthamaki ukauma kuri akuo reke muthamaki warie thiini wao ogwo niguo muthamaki twahoya ne ndarathima miturire yao ne ndarathima muthamaki ciana ciao ne ndarathima mawira ma moko mao aria mawira mao moko mao Ngai manathukio ni tondu wa magongona riu ni twamomora magongona maya mauganga magongona mothe mautawi magongona mothe matagirire ni twamagurithia thiini wa ritwa ria Kristo Jesu na riu ni twahoya igongona ria mutharaba we muthamaki mwene hinya wothe rirute wira thiini wa miturire yao thiini wa ritwa ria Jesu ni twamarigicĩria na undu wa rũithigo rwa mũkuo wa mũtheri wa Ngai twatangatha miturire yao ndikume cicio-inĩ ciao twatangatha ciana ciao itukume cicio-inĩ cia gaka thiini wa ritwa ria Jesu wa Kristo okira arutwo aku atwamatigira thayo uria utangĩtarĩrĩka ogwo niguo twaria thayo waku thiini wa bũrũri wa Thayo TV ogwo niguo twaria thayo waku thiini wa mũtũrĩre wake thiini wa family yake thiini wa andũ othe maciaranĩirwo nao thiini wa ritwa ria Jesu nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ mĩguĩ yothe ya moritũ nĩ wamiunanga nĩ tondũ mĩguĩ yothe ya mbara muthamaki nĩ wamiunanga thiini wa ritwa ria Jesu tuhithe Ngai hitha family citũ tukiumagara wiki ĩno Ngai nĩ twahoya gũkorwo hamwe na ithuĩ tuhithe Ngai tũgitĩre rwa mbara cia mĩtũrĩre itũ ogwo nĩguo Ngai twahoya nĩ twagũgũteithia Ngai nawe tũteithie nĩ twakwambaria Ngai nawe ambararie mĩtũrĩre itũ ogwo muthamaki twarĩria andũ muthamaki nĩ twamohora kũrĩ maũndũ marĩa mekũmohete na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Well, so thank you so much. Tugutirihira ho muthenya wa umuthi no jitekire Pastor Morahene namba yake ya ndimu na uria mundu angimunyita nonekaga muthenya uriku no uriku he kiumia. Namba yako ya thimu ni 0727 397 608 na twi haha riu waingira na njeno ya kwa mai nigetha uthi umire totori twi hau handu stage yetagwo Mung'etho hau handu anduthi kanitha ukumiona urio bara-ini iyo na umite na toto ukuingira umite na Dandora ukuingira haria teto toto haria tufari tukuaga ri hau mbere ino twi opposite Kinyago Secondary School ni ithuĩ twi mbere ya Kinyago Secondary School muthenya wa Thursday ugikona no ndurakugia mahoya ma family na deliverance ukaharia na kuma thaa 3 cia kiroko nginya thaa 10 ni ukungora twarie nawe na tuhoere undu ucio urakugia mwathani akuhore. Good. Ngũrĩkĩrĩria nawe ukwenda kũnjikiria kura ũrahinya *250 *22#. Ngoretwo ngĩikirio kura thĩinĩ wa Golden Honor Awards 2023 kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere na hihi we ũtahotete gũkorwo ũgĩikia kura ngwĩciria gaka nĩgo kahinda gaku ka mũthia ga gũkorwo ũkĩhota kũnjikiria kura thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩa Golden Honor Awards ũndĩre wĩke wega woe thimũ yaku ũhihinye *250 *250 warĩkia gwĩka ũguo nĩ gwĩkĩra code nĩyo 233502 ndĩrenda gwĩkĩra nakĩo no thikĩrĩrie mũno *250 *22#. Ametoma negwetia representative code aya eti code wekire 233 502 502 aya hinya okay yakwira atia invalid nominee code basi hado haitia namba yo tekera 233 *233 kana asha *250 *22#. Aya ego wetia representative code
ikire 233502 aya you are voting for Farodhi wa thayo in the golden whatever reply nigwikire urenda kura cigana aya ugicane kura 300 ikire 300 then you reply pay with this number thimu ĩno nĩ nditũ kũhũthĩra we karĩ rĩkũ hi we gwĩciria na kuona thimũ nyingĩ no ĩno rĩ ukirete Farodhi ĩno nĩenda kũndisha gĩkĩre rĩrĩ pin yaku ĩno nĩ thimũ rĩkũ iPhone hi andũ iPhone mũratũtisha niĩ ndagerania nayo nĩ nditũ ndahũthĩra iPhone anyway thank you very much gugu ni kaundu kahuthu *250*22# nomini code wekire 233502 ucoke witio muigana wa kura irio wenda kura mone ciringi 10 koguo kura cia ngiri 3 ni kura 300 ungekira kura 500 ni kura ni ciringi 5,000 koguo unjikirie kura undu cukuru mwega ini mundu twaikia ningi ringi igwikira no wikia ringi tukahinga muthenya wa Saturday wewe kwendaga safe ino namba ya thimu 0798008008 wewe urenda safe box 0798008008 wewe urenda ohoro wigi live streaming ukohora namba ino ya 0718443333 0718443333 nigetha tukorwo tugikira kindu gitagwo live streaming twina OB ya guthie nja iria iragithi handu ho gothi ugakona igongona obio gutire handu itangethie nigo gutigirira ati ntwa memereke igongona ria kuna njira ria yagirire undu coga karole mwega so thank you so much mugena mahinda mega muthina bena kwirorera Farodhi wa Thayo TV. Asante sana mchungaji.